think it's all the same. Vice Chancellor wa University ya Nairobi Kiama Gitahi ni umwe wa ameba a kamitii iria ikoretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ya githomo. Akiaria na Kameme TV, Kiama augite thina wa kibesha uria ugumire university nyingi ukoretwo ugicokaniriria o kahora, akigweta ati kuma thirikari yambiririe kurugamirira arutwo othe aria maraingira university matikoretwo makiamukira arutwo kiumbe ta hau kabere. University ciothe ugiciringanira no ihote kuoya ciana makiria ya 200,000 no ni ukuona ringi ukona ciana cia hituka ni 100,000 ya 40 100,000 ya 70 auna hindi imwe ni cia hitukite ciana 70,000 ni undu woguo ri haria university cironaga mbeca ni undu wa ciana iyo ka cukuru na muthenya na kwirihira ri iria twitaga module 2 ri uigana wacio kuria nja ugathi ukinyihaga ugakora ri gutiri na ciana nyingi iroka university cia kwirihira. Thengia ya kuongerereka kwa university na namba ya arutwo, kigina kiria thirikari ikoretwo ikigaya gikoretwo gigicoka thi o mwaka, akiuga dereti ya muigana wa mbeca iria o university iramukira kuringana na kothi ndibatie kunirwo ritho. Ni hakubatara ciro icio cirwo biu ati wokorwo mwana nengira kihingo kiria tini ukaguthoma na bithi yake ni uikaine kothi ino ni ya 100,000 ni uikaine ino ni ya 200,000 video ihuria igana muigana wayo. Thini wa budget ya o mwaka University ya Nairobi ifataraga muigana wa shiringi bilioni 16, thirikari ikiheana ugicunje kia 30 hari igana kia mbeca ici, na kwa ihinda riri university no iri na thiri utanyihire shiringi bilioni 12 cia honge tiganete ari hamwe na ruhonge rwa ugania wa magoti na pension. Aruti a wira ni mabataraga kuongererwo mushara o mwaka ringi gachunji ka 4%, na ningi woni reta miaka ena ni gukoragwo na gikaro nigetha ningi ni undu wa ongereru wa mabataro na kuria nja gukamenyeka mushara ukuhaica kinyaha ukona hindi ingi ona ni guguthie kigomano-ini kiu andu magacira na mbeca ikongererwo no mbeca iria ciagirire cio kuru-ini ikaya gwikirwo hau. Kiama augite umwe wa maundu maria university no ikoretwo igika niguo kunyihia mathiri maya ni kurugamia kwandika wira arutani eru, kuhinga thukuru imwe na mawabici ma university no, kunyihia kothi hamwe na mangi. Korati tuthomithagia programu nyingi tukiuga atiriri programu icio kinyite 500 mari kinduri tutigwikara hau no kinya tukinyihia cigituka kinya 300 mari kindu. Akiaria mbere ya kamitii ya bunge igie wigithia kiumia kihituku, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo kia ngathi cia iguru Beatrice Muganda ni atariirie mubango wa thirikari wa kuhinga imwe cia thukuru iria hinguritwo ni university tiganete oro hamwe na kurugamia aruti a wira aria matarabatarania. In the event that staff have to be laid off, we will have proper conversations and they will be given their appropriate packages. So these conversations have started in some of the universities where there is excess package. Ona gutwika thirikari yugite ndirirakinyaniria itua ria kuongerera kana kuaga kuongerera marihi ma university, Kiama augite uyu ni umwe wa maundu maria kamitii ino itanyitwo kuheana mwerekera muthia-ini wa mweri uyu. Irihagwo muthi uyu ni fithi ya tuirona kuria 1989 ona secondary itirihaga fithi ira ciarihaga hindi iyo wanyita leo ni kindu gia kubatara gwicirio muno kana mbeca icio no wikire ati no fithi icio kugia atiriri no ndukuhe ici tari roni kana ndukuhe ici tari bursary kana ndukuhe ici scholarship kana ndukuhe ici grant no wanyita
riu mutabarira uguo niguo agirire. Thutha wa kigomano kia anyiti itemi a githomo kia ngathi cia iguru kiumia kihituku, Kihonia gia gukwamura university kuma mathiri-ini ni gitanyitwo gukinyanirio. Kiama akiuga uyu ni undu ungioya ihinda ria miaka 3 gukinyanirio. Gukuru ri tutikuona Kihonia gia thina uria uri na university ni tugakorwo na thina gukiona ringi. Riu ni hindi handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Waduro.